Mwanya na ũguo wakorwo watarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa namba nene ya mũingĩ ĩkĩyumĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ metereire mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome nĩgetha agĩkorwo agĩkĩhingũra igoti rĩrĩ rĩa Kamwangi. Na haha ndĩna aikari arĩa makĩkinyĩtie mwena ũyũ nĩgetha gũkorwo magĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda tũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Ta njĩra, igoti kũhingũrwo gwa igoti rĩrĩ kũrauga atĩa kwĩ mũikari wa Gatũndũ ya rũgongo? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Manu wa Njoki kuma itũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ North, Kamwangi specific, to be specific. Wa mbere twambe tũcokerie CJ ngatho nĩ gũtũcerera, na tũcokerie mũjumbe witũ ngatho nĩ gũtwakĩra igoti, tondũ igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteithia mũndũ, tondũ kwĩna macira maingĩ mũno makomete kũrĩa igoti rĩa Gatũndũ South, na ithuĩ ta aikari a Gatũndũ North tũtikoretwo twĩna tũkĩhingĩrio kĩndũ ta succession cia mĩgũnda. Ona mũndũ anyitwo, to tũkĩrĩ o ehia ithuothe, nĩ tũrenda tũgacirithagĩrio kũrĩa gwĩ gwitũ, nĩgetha okorwo wanyitwo rũcinĩ thaa 8 nĩ ũtwarirwo igoti, nĩ ũrĩkĩirio igoti-inĩ na ũgatwarwo kũrĩa rĩmande Thĩka. Thengiũ mũno. Okay, reke ngorwo ngĩaria na mũikari ũngĩ wa Gatũndũ ya rũgongo. Njĩra maitũ, ta njĩra, mũkoretwo mũgĩthiĩ gwetha motungata ma magoti kũ? Njĩtagwo Mary Njoki wa Ndang'ang'i. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩ rĩa Gatũndũ North, rĩa Gatũndũ North, nĩ ũndũ tu wa maũndũ manene, maendeleo manene tũreheirwo thĩinĩ wa Gatũndũ North, nĩ tondũ andũ a kũrĩa Kieni marathiaga Gatũndũ South, andũ a Gacege na Kieni na Kamunyaka marathiaga Gatũndũ South, nginya mũtumia mũkũrũ na mũkũrũ mũno akaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo rũu, agakora igoti nĩ rĩhingirwo, akarwara na akaigua ena kĩeha kĩingĩ. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ kũrũria nĩ gũtũrehe igoti Gatũndũ North. Wanjikũ wothe wa Gatũndũ North nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩ, tondũ mũndũ arĩnyitagwo agatwarwo harĩa, ona gũtua tũrĩ aganu rĩ, mũndũ arĩnyitagwo ndagĩka 10 na 10 agakorwo mũtuĩre na agathiĩ. Koguo maũndũ mothe marĩkorwo me mega thĩinĩ wa Gatũndũ North. Nĩ ngatho, nĩ ngatho maitũ. Reke ngorwo ngĩaranĩria na mũikari ũmwe wa mũico wa gũkũ Gatũndũ ya rũgongo. Ndĩrenda ũrore harĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ motungata maya mũrathiaga gwetha kũ na kũ? Motungata maya rĩ, nĩ tũrakoragwo tũgĩthiĩ kũmetha kũrĩa Gatũndũ, Gatũndũ ĩrĩa ĩngĩ, na rĩu matũkuhĩrĩirie gũkũ, nĩ tũrakena. Gĩtũmi tondũ ona andũ aingĩ nĩ maranyitagwo, ũkona nĩ maraikara mũno thĩinĩ wa borithi gaceceni-inĩ, na rĩu nĩ tũgũgĩkena mũno tondũ igoti rĩrĩ rĩtũkuhĩrĩirie haha, macira nĩ marĩhotaga gũtuo na ihenya, na nĩ tũrakena mũno na tũgacokia ngatho. Na rĩu ningĩ na tũgagĩkena nĩ Madam Koome gwĩtũkuhĩrĩria haha tũkĩmuonere hakuhĩ. Ĩĩ, nĩ tũrakena. Haya, nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, aikari magĩgĩtarĩria gĩkeno kĩao atĩ motungata ma magoti na ma gwetha kĩhoto rĩu nĩ magũkorwo me raithi kuoneka, amu hau kabere maragĩkoragwo magĩkĩoha o thabarĩ ndaya gũthiĩ gũkĩmetha kũndũ kũngĩ. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ kuma mwena wa studio, njokie mwaro kũrĩ we.